Gikundi gĩkĩ gĩkĩrugũria mũbango ũyũ mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, kiugĩte mũbango ũyũ ũratanya kũhũra njeki mũtaratara wa thirikari nene na ya kaunti wa kũhe arĩmi mĩtu na indo ingĩ ĩndĩ ti andũ othe makoragwo na nyeni. Gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo nĩ tondũ nĩ tũronire njanga ĩno ya COVID-19 na tũrona andũ no mahingĩrwo thĩinĩ wa mĩciĩ. Na andũ mangĩhingĩrwo thĩinĩ wa mĩciĩ tũreyũria ciũria atĩrĩrĩ, gũtirĩ thoko. Na tondũ gũtirĩ thoko rĩ, ciana cingĩka atĩa na mĩciĩ ĩngĩka atĩa? Na mũndũ ena kaboga gake ke hau nja rĩ, ongorwo nĩ aima na kamũtuka ngima nĩ ekũhota kũruga ngima ĩyo, kana aruge tũboga tũu na kamũcere gake, andũ ake marĩe na matingĩkua nĩ ng'aragu. After 2 weeks megũkorwo makĩrĩa mboga ici. Na ũrĩa mũndũ egũtũca ngũnia yake wega rĩ, nĩguo kuma nyingĩ, no ahote gũkorwo na ingĩ extra endie, agũre mũtu, kana agũre kĩrĩa atarĩ. No na thutha wa mũrimũ rĩ, no ahote gwĩkĩra makũnia maya mangĩ protein, na akorwo e biacara-inĩ. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte ĩno nĩyo njĩra njega ya arĩa matarĩ mĩgũnda kũgĩa na mweke wa gũkũria nyeni, mũbango ũyũ ũgĩtanywo kũnyagio kũrĩ icigo ciothe 11 cia kaunti ya Naikuru. Na nĩ ũndũ woguo nĩ tũthiĩte Bahati, tũgathiĩ kĩa Munyeki, ũmũthĩ twĩ Naivasha, na tũheanĩte Kayole, tũgacoka tũgathiĩ Kabati, nĩ tũthiĩte Saiti, nĩ tũgũthiĩ Mĩthũri, na nĩ tũgũcoka tũthiĩ Kĩhoto na Karagita. Twambĩrĩire kũndũ kũrĩa guothe tũrona andũ arĩa maikaraga mburoti matirĩ na mĩgũnda, na tũngĩhota kũmathondekera makũnia ma mĩrango-inĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩrũa na ng'aragu. Arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ gũkĩrĩka atĩ thutha wa ciumia igĩrĩ nĩ megũkorwo magĩtua nyeni ici hamwe na kwendia nĩguo magĩe na mbeca cia gwĩtiria mũtũrĩre-inĩ. Tũngĩhota nyeni icio ciakũra mũthenya ũmwe, tondũ nĩ tũgũraga nyeni, ũkaiga ciringi 10, wiki ĩmwe rĩ nĩ ũgũkorwo ũigĩte ciringi 70. Ciringi 70 ũngĩ times maita mana rĩ nĩ ũkuona nĩ mbeca. Na mbeca icio rĩ no ũhote gwĩka ũndũ, nĩ ũkũhota kũgũra mũtu, ona mwana no ũhote kũmũgũrĩra nginya ndawa. Ikundi iria igunĩkĩte na mũbango ũyũ mwena wa Naivasha nĩ itũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ ikiuga nĩ rĩkũmateithĩrĩria gwĩtiria mũtũrĩre-inĩ. Twĩna ona ũndũ ũngĩ, nyũmba ciao ikuĩtwo nĩ maĩ, matirĩ gwa gũikara, ona no mekwenda kũrorwo. Twĩ hamwe na thirikari gũteithania na andũ othe kuona harĩa tũngĩhota gũteithia mũndũ witũ ndagathiĩ na mũrimũ na kĩhinda gĩkĩ rĩ, nĩ twahota. Inatosha kila mtu. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa ni Festus Lango.